Andũ a Ngai nĩ mũranyitwo ũgeni igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mweri na rĩrĩa nĩ rĩa kũhoera andũ arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa papa papa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papa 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 twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea oirwo na mĩnyororo ĩna, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Atinithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ, atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritharamayo ahũrirwo na mĩtĩ, na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩratho arĩkia kwambwo atũmwo 12. Hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima mũno mũno. Bwana wa Njohi na gwĩke wega. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Nĩ promo ĩyo ya gwĩtĩra andũ aitũ a online nĩgetha makorwo makĩmenya nĩ twakĩingĩra, nĩgetha tũkĩnyitanĩre nao hamwe rũgendo rwa atũmwo. Nĩ ndakũgeithia mũno bwana wa Njohi, na ndageithia andũ othe arĩa marĩ mwena-inĩ wa Amerika na arĩa marĩ thĩinĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai, na arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, arĩa marĩ kũrĩa kanitha-inĩ. Inyuothe ngamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ngetĩkia nĩ mwageithĩka mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday, nĩguo tũkoragwo mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio tũhetwo kanya tu o ga kwaria kiugo kĩa Ngai na kũnenehia ũnene wa Ngai witũ na kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Na tondũ nĩ tũhetwo hinya wa kũrĩkia assignment citũ, no nginya tũrĩkie wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na no nginya tũrĩkie wĩra ũrĩa Ngai witũ atũnengereirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. No ndĩrakorektwo haha kahora kahora nĩ producer wakwa mũgwanja, na Ngai agĩkũrathime na agwĩke wega. Harĩa hekũiguĩka hena mahĩtia mũtũrekere o hanini, no nĩ tũthiĩte wega tondũ nĩkĩo tũranyitithania mĩtambo ĩno. Ngai amũrathime mũno. Mwĩ karibu sana inyuothe arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa online, arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Facebook, na arĩa othe tũranyitanĩra nao mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ ngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ na gĩtũmi gĩaku, na Ngai nĩ arĩ na gĩtũmi kĩa mũndũ o wothe. Ngai witũ amũrathime. Ngwenda twambe tũingĩre na ibuku rĩa Timotheo 2:4 kwambĩrĩria 7 nginya 8, na tũtanamĩthoma rĩ, rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩwe ũtũheaga hinya na nĩwe ũtũheaga ũhoti wa gũtũma tũrĩkie mawĩra marĩa twĩhokeire. Nĩ niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, na ndĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya YouTube yakwa na Facebook, na tũhetwo kanya na kamweke gaka nĩ mĩtambo ya Jambo Radio Network ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, tũkĩacwo in nĩ wa Njohi, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndĩrenda gũkũmenyithia ndĩ haha Mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na ndĩ haha no getha njarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ngai kĩgongona kĩa ma, ũthamaki waku ndũhĩngaga mũndũ, ũthamaki waku ndũhingagĩrĩria mũndũ, ũthamaki waku nĩ mũtheru na ndũhinyagĩrĩria andũ aku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mahete ihinda rĩrĩ, mahete ndagĩka ici, ona mahete ithaa rĩrĩ, ona mũthenya ũyũ. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa bwana wakiri kana Mr. Gitau na arĩa othe manyitanagĩra nao mĩtambo ya Jambo Radio marĩ bũrũri wa Amerika. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe mathikagĩrĩria, na ngacokia ngatho na ngaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe manjĩroragĩra YouTube-inĩ, na ngakena nĩ ũtungata ũyũ wa Njohi atungatĩte. Tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie. Nĩ ngwenda kwaria mũgambo waku, nĩ ngwenda kwaria kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ndahoya kũhithwo nĩwe thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndahoya kũhithwo mathagu-inĩ maku harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Hitha kĩgongona gĩkĩ mathagu-inĩ maku Ngai, nĩgetha wĩhokeku waku wonekane na hinya waku wonekane. Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe, tondũ nĩ ũtoretie gĩkuũ ona kwa ngoma. Nĩ thakame yaku ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, nĩwe tũthambĩtie mawĩhia na mawaganu maitũ. Ĩgatũthambia na ĩgatũtheria kũna, na ĩgatũtigithũkania na waganu wothe, tũgatigithũkanio na roho wothe wa ũmaraya na ũtharia, tũgatigithũkanio na roho wothe wa gayism na lesbianism, tũgatigithũkanio na igongona ciothe cia masturbation, tũgatigithũkanio na ũhoi wa mĩhianano, tũgatigithũkanio na mahinya na maroho mothe ma kwarahũra arĩa makuire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ithuĩ kanitha iria tũtungataga nĩ cia Ngai na nĩ kũrĩ Ngai. Kanitha ti cia Caitani, kanitha nĩ cia Ngai. Kanitha iria ndĩratungata nĩ cia Ngai mũnene, ona iria andũ aya maratungata nĩ cia Ngai, na kanitha-inĩ nĩ kũrĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra na kuga nĩ kũrĩ Ngai. Arĩa megwĩtĩkia kanitha nĩ cia Caitani nĩ metĩkie, nĩ kwao mĩciĩ gwa Caitani, no gwitũ kũrĩa tũikaraga na kũrĩa tũtungatagĩra Ngai nĩ kwa Ngai mũnene. Jesu kĩgongona kĩa morotĩo na ũrokumio, ũrwambarario na ũronenehio mahinda marĩ mothe. We nĩwe tũgũtũra twambararĩtie, na we nĩwe tũgũtũra tũtungatĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tweiga harĩwe Mwathani, tũkĩhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩithagia, twĩ harĩwe mũrĩithi ũmenyagĩrĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga omĩrĩ. Tũingĩre tũthiaga ũguo gũkũ nĩ ũndũ wa time. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 4:7 nginya kamũraini ka 8. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, gwata rĩu nĩ njigĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu, o ĩrĩa Mwathani we mũtuanĩri ciira na kĩhooto akahe mũthenya ũcio, na to niĩ nyiki, Bwana asifiwe sana, no ningĩ ahe andũ othe arĩa magakorwo matanyĩte kũguũranĩrio gwake mena wendo. Arĩa magakorwo matanyĩte kũguũranĩrio gwake mena wendo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũraini wa 9 ũroiga atĩrĩrĩ, geria na kĩyo gũka kũrĩ niĩ narua. Geriai na kĩyo gũka kũrĩ Mwathani narua. Geriai na kĩyo tũrĩkie assignment iria tũhetwo nĩ Ngai na kĩyo, na tũke kũrĩ Ngai narua mũno. Mũgambo nĩ mũigue nĩgetha ũhotane na nĩgetha ũrĩkie rũgendo. Mbara iria tũrarũa nĩ cia wĩtĩkio, na nĩkĩo thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwa atũmwo tũrenda kũmenya atũmwo a Mwathani matũrĩte atĩa. Rũgendo-inĩ rwa atũmwo twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno tũhetwo nĩ Mwathani ya Jambo Radio, tũnyitanĩire na Theophilus Church, tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, rũgendo rwa atũmwo rĩ rwaritũha mekaga atĩa? Nĩ ũhũrane nginya mũthia, nĩ ũgiginyane nginya mũthia, na ndũkanarute wĩra wa Ngai ũkĩenda gwetha bĩba kũrĩ andũ. Ndũkanarute wĩra wa Ngai ũkĩinamagĩrĩra andũ. Ruta wĩra wa Ngai ũkĩinamagĩrĩra Ngai ũrĩa we Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Paulo akiuga mbara ĩrĩa arũĩte nĩ mbara njega, akĩaria ũhoro wa kĩhĩtahĩtano gĩake, na akiuga nĩ akinyĩte gĩturi gĩakĩo, na akiuga nĩ arutanĩte ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio, na akiuga nĩ atũire aũmenyereire. Mwathani arogocwo. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ aigĩrĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu. Ĩta njĩra we ũigĩrĩirwo thũmbĩ ya kĩ? Ya njukũ, ya rũmena, ya rũthũũro, ya kwaga kũrekanĩra. Ũigĩrĩirwo thũmbĩ ya kĩ? Yũrũgamĩte kĩgongona-inĩ ũguo ũkĩhunjia rĩ, ũhunjagĩrio nĩ mĩgambo ĩrĩkũ matũ-inĩ maku? Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra, tũtũre tũmenyereire wĩtĩkio, Tũtũre tũmenyereire kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũhote kuga nĩ tũigĩrĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu, o ĩrĩa ya Mwathani, o ĩrĩa Mwathani we mũtuanĩri cira na kĩhoto arona nĩ njagĩrĩire. Ngai ũrĩa ũtuanagĩra cira na kĩhoto, ũrĩa wĩ ngoro-inĩ, ũrĩa wĩ meciria-inĩ, atũigĩrĩre thũmbĩ iria ekuona nĩ ciagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Na mũthenya ũcio wakinya wa kũheo thũmbĩ, ũkaheo. Ĩtũhunjagia nĩgetha kĩ? Ti nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Ngai nĩ atũrathimĩte na mbembe na mboco. Tũhunjagia nĩ tondũ wa kwenda Ngai na andũ mahonoke. Tũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Tũtihunjagia nĩgetha tũmenyeke kana tũgĩe igweta. Niĩ hunjagia nĩ tondũ wa kwenda Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Na rĩrĩ ihinda atũmwo Mwathani mena thĩna, tondũ nĩrĩo kũrarutwo maũndũ ma kwĩrwo nginya kanitha nĩ cia Caitani, nĩ cianyu cia Caitani, iria tũhunjagia citũ nĩ cia Ngai mũnene. Mwathani arogocwo. Kanitha cia Caitani nĩ inyuĩ mũciũĩ, ũrutani wa ndaimono nĩ inyuĩ mũũĩ. Ithuĩ tũrutanaga ũrutani wa Jesu Kristo, kwĩrwo andũ merire na moke kũrĩ we. Mwathani arogocwo. Tũkanagia andũ mehia kũmera matige hiko cia arũme kwa arũme, na mbara ĩrĩa tũkũrũa nĩ mbara ya wĩtĩkio, na thũmbĩ ĩrĩa tũkũhumbwo nĩ thũmbĩ ya ũtorania, na nĩ thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kanitha ti cia Caitani, na mũgambo ũcio ndĩraũregera rĩera-inĩ mũthenya barigici. Kanitha nĩ cia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kanitha ciothe iroiga Jesu nĩ Mwathani, kana nĩ PCA, kana nĩ ACK, kana nĩ AIC, kana nĩ AIPCA, kana nĩ Theophilus Church. Handũ Jesu mũrũ wa Ngai aragwetwo, kanitha icio nĩ ciake. Na nĩ ngwĩra mũtharaba-inĩ. Tareke ngwĩre, ona ithĩramu nĩ kwĩrigithia merigithagia, nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Mangĩgarũrũka na mamũkĩre thakame ya gatũrũme, hinya wa Ngai no ũgũkorwo igũrũ rĩao. Ona Buddhist mangĩgarũrũka na metĩkie thakame ya gatũrũme, ĩitĩkĩte nĩ tondũ wa mũndũ, ndĩitĩkĩte nĩ tondũ wa kanitha, ĩitĩkĩte nĩ tondũ wa mũndũ individual. Mwathani arogocwo. Ona Hinduism mangĩgarũrũka moige nĩ twetĩkie Jesu nĩ Mwathani, ũcio nĩ kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbara ĩrĩa ndĩrenda tũrũe nĩ mbara ya wĩtĩkio. Tũtigathikĩrĩrie matũhũhũ ma kwĩrwo kanitha nĩ cia Caitani. We nĩwe wa Caitani na andũ aku. Ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene na tũrĩ a Jesu Kristo, na ithuĩ tũrangagĩrĩria Caitani. Maũru mothe nĩ tũmarangagĩrĩria kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 4. Ũthome maandĩko wega. Ithuĩ nĩ kũrangĩrĩria tũrangagĩrĩria ũru wothe. Ũthiĩ ũthome, ti Mariko, sorry, ti Mariko, Maraki. Ti Mariko, nĩ Maraki, Malakai. Maraki gwetagwo andũ makona ũtaithi, makona gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ harĩ na maũndũ maritũ Maraki arĩtie. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũru wothe ũrĩa ũngĩgũkora wĩna hinya wa kũũrangĩrĩria na magũrũ maku. Mĩario yothe ũngĩiguĩte ĩgũtĩithia Ngai, wĩna hinya wa kũmĩrangĩrĩria na magũrũ maku. Nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ gũtetera makanitha marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ĩrĩ streamline churches, ĩrĩ makanitha ma kĩroho, na njuge ti ma Caitani, nĩ ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ matũhũhũ nĩ marekererie thĩ, ũru nĩ mũrekererie thĩ. Na mbere ĩrĩa ndĩrenda tũrũe nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tũnyitĩte rũgendo rũrũ rwatũmwo, nĩ mbara ya wĩtĩkio. To rĩu no nginya mwĩtĩkie na no nginya mũrũgame na mũtige guoya, mũtige gwĩtigĩra. Atũmwo Mwathani matoririe nĩ tondũ wa ũrũme, na matũrire me ngwatanĩro, na matũrire mena hinya. Mwathani arogocwo. Tũrerirwo ningĩ rĩngĩ kanitha gũtirĩ Ngai. Ngĩrũgama ngiuga niĩ nĩ kũrĩ Ngai. Tũrerirwo kanitha nĩ cia Caitani, ti cia Caitani kanitha. Iyo nimekataa. Mwathani arogocwo. Yanyu nĩyo ya ndaimono. We ona nĩwe kũrĩa mũtũnganaga na Caitani, ti ithuĩ. Ithuĩ tũtũnganaga na Jesu witũ, na tũgaikara tũkenete nĩ tondũ wa Mwathani, na tũkaina rwĩmbo gũkũ kwa Jesu witũ tũtikoima tene na tene. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũhotanĩre mũno. Reke ngũcokerere kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa raini ya 7, Timotheo wa 2 4 raini ya 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Gwata rĩu nĩ njigĩrĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu, o ĩrĩa Mwathani we mũtuanĩri ciira na kĩhooto akahe mũthenya ũcio. Mwathani arogocwo. Na to niĩ nyiki, nĩ andũ othe arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magakĩhĩmbĩria, no ti andũ arĩa mahũraga kiugo kĩa Ngai. Atĩ na ningĩ Ngai ahe andũ othe arĩa magakorwo matanyĩte kũguũranĩrio gwake mena wendo. Ithuĩ nĩ tũtanyĩte kũguũranĩrio kwa mũrũ wa Ngai twĩna wendo. Ithuĩ nĩ tũtanyĩte kũguũranĩrio kwa Jesu Kristo twĩna wendo mũingĩ. Na nĩ gwakĩrio AC ĩno, anga nĩ kũgĩire ũrugarĩ mũno, na nja kũrĩ ona ũrugarĩ mũingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twetereire kũguũranĩrio kwa Jesu Kristo twĩna wendo. Nĩ twetereire kũguũranĩrio kwa Ngai witũ twĩna wendo. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ tũtirathikĩrĩria matũhũhũ, tũgũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Rũai mbara njega ĩrĩa ya wĩtĩkio. Rũai mbara njega ya wĩtĩkio. Na kĩhĩtahĩtano kĩrĩa tũrahĩtahĩtana nakĩo, mũmenye andũ nĩ ta magũrũkĩte na kuorota mũrũ wa Ngai, nĩ ta mathũkĩte mũtwe. O wokĩra ũgeciria kũruma Jesu nĩgetha wone gĩkundi gĩa gũkuma thutha. O wokĩra weciria na ndarĩ kĩndũ agwĩkire, na ndarĩaga gwaku, ndarĩ kĩndũ anyuire gĩaku. Mwathani arogocwo. Ii tutapambana na tutapigana, na tũkũrũa ĩ mbara ya wĩtĩkio, na nĩ tũkũmenya hinya wa Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, ũtorania wa Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ, wĩhokeku wa Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Na ihinda nĩ ikinyu tũrũĩrĩre Ngai witũ na tũrũe mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio. Mwathani arogocwo mũno. Humbũria na niĩ ndagĩka nyinyi thĩinĩ wa Johana 17, John the Gospel, Johana Gospel, tondũ John nĩ aingĩ. Ũhumbũrie Johana ĩ haha ũguo, tũtanaingĩra atũmwo-inĩ itũ. Bwana asifiwe sana. Ngai yakwa yũrire. Johana 17 verse 4, nĩgetha tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 20, nĩgetha tũrĩ preparation-inĩ cia gũcokereria rũgendo rwa Atũmwo, na nĩgetha kuma next Wednesday tũgĩe na ũhoro wa gũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Atũmwo, tondũ nĩho twakinyĩte tũticoka na thutha, na tondũ ũhoro ũcio wothe wĩ YouTube-inĩ nĩ ndĩramenya nĩ ũkũũcokera. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 17, sorry, thire 19, Johana 17, kwambĩrĩria harĩa kamũraini ka 4. Kiugo gĩtheru kĩa Ngai witũ kĩroiga atĩrĩrĩ, we nĩ ngũgocithĩtie gũkũ thĩ, tondũ nĩ ndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire ndute. Na rĩu Awa, ngocithia niĩ, twĩ hamwe nawe mwene na riri ũrĩa twatũire naguo hamwe nawe tene thĩ ĩtanagĩa. Ngwendaga gũkwĩra kiugo kĩu nĩgetha ũnyite. Ũcio nĩ mũgambo wa Jesu Kristo, atĩ ona atanoka thĩ rĩ, matũire na ithe Ngai thĩ ĩtanagĩa. Jesu akĩra ithe Ngai, we nĩ ngũgocithĩtie gũkũ thĩ. Na ithuĩ tũkĩheo rũtha rwa kũgeraga harĩ mũrũ wa Ngai tũtanakinya harĩ Ngai. Jesu arakĩra ithe atĩrĩrĩ, baba, dadi, nĩ ngũgocithĩtie gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo, tondũ nĩ ndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire ndute. Kĩrĩa kĩarĩ kĩohe nĩ ndohorire, kĩrĩa kĩarĩ gĩthike nĩ ndathikũririe, kĩrĩa kĩarĩ kĩrwaru, arĩa marĩ arwaru nĩ ndamahonirie. Arĩa marĩ akuũ nĩ ndamariũkirie, ona arĩa marĩ ahũtu niĩ nĩ ndamahũnirie. Nĩ ngũgocithĩtie gũkũ thĩ. Nĩ njĩkĩte maũndũ ma ũhoti itegwĩtigĩra. Nĩ ndutĩte wĩra wa gũkũgocithia Ngai itegwĩtigĩra. We nĩ ngũgocithĩtie gũkũ thĩ tondũ nĩ ndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire ndute. Nĩ ihoya iritũ mũno. Na rĩu awa, ngocithia niĩ twĩ hamwe nawe mwene. Na rĩrĩ, ũrĩa twatũire na riri ũrĩa twatũire naguo hamwe nawe tene thĩ ĩtanagĩa. Jesu ndaciarirwo hĩndĩ ĩyo twamuonire, na hĩndĩ ĩyo tũthomaga ũhoro tũkaigua nĩ njĩra yethirwo, nĩ njĩra yethirwo ya kũmũrehe oke ta mũndũ nĩgetha atũkũre na atũhonokie. Na maandĩko moigĩte Jesu Kristo nĩwe mũtwe wa kanitha. Ũguo gwĩ kanitha cia Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa mũthuri nake arĩ we mũtwe wa mũciĩ, ũguo noguo nake Kristo arĩ we mũtwe wa kanitha. Na matũire marĩ na riri wa Ngai gũkũ thĩ ona thĩ ĩtanagĩa. Bwana asifiwe sana. Gĩa na hinya, gĩa na wĩtĩkio, na ũgĩe na ũmĩrĩru, ũmenye kwĩ Ngai, na ũmenye kanitha ti cia Caitani. Bwana asifiwe sana. Kanitha ti cia Caitani. Ndũkanareke mũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akolosai 2:16 agũcirithĩrie kĩrĩa ũrĩaga ona kana kĩrĩa ũnyuaga, na ndũkareke mũndũ ona ũrĩkũ agũcirithĩrie mũthenya mwamũre wa thabatũ ona kana karũgamo ka mweri. Ndũgacirithĩrio nĩ mũndũ. Jesu ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ tũtigai gũcirithĩrio nĩ mũndũ. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ tũtigai gũcirithĩrio nĩ mũndũ. Ona ithuĩ tũtiramũcirithĩria maroho manyu. Na mũtige guoya andũ a Ngai, tondũ ihoya rĩrĩ rĩahoirwo nĩ Jesu akĩaria na ithe Ngai. Na nĩ ndakwĩrĩte ũhoro ibuku rĩa Johana rĩ maũndũ maritũ mũno marĩa Jesu aririe, tondũ Johana ũyũ arĩ ũmwe wa arata hakuhĩ arĩa mataragia mũno a Jesu Kristo. Na mũndũ ũkiraga nĩ anyitaga maũndũ maingĩ mũno. Mũndũ ũtaragia mũno nĩ mũũru mũno. Marĩ Johana, Peter wa kwaria mũno, na James wa kũrũnga atũmwo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ngũgocithĩtie gũkũ thĩ tondũ nĩ ndĩkĩtie wĩra ũrĩa waheire ndute. Na rĩu awa, ngocithia niĩ twĩ hamwe nawe mwene, twĩ hamwe nawe mwene, na riri ũrĩa twatũire naguo hamwe nawe tene thĩ ĩtanagĩa. Mwathani arogocwo. Rekei tũgĩe na ũmĩrĩru tũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai, tondũ ũrĩa tũhunjagia, Bwana asifiwe sana, arĩ kuo nginya thĩ ĩtanagĩa. Arĩ kuo nginya thĩ ĩno ĩtanamenyeka ũrĩa ĩgaikara. Ũguo nĩ mũnene, nĩ mũtheru, na nĩ mwĩhokeku. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai akũrathime, Ngai akũririkane, na Ngai akũhotanĩre. Ũkĩmenya Jesu ũrĩa tũhunjagia arĩ o kuo ona thĩ ĩtanagĩa, na nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Assignment yothe ũhetwo wĩra-inĩ wa Ngai, tiga kwagagio nĩ mũndũ. Ũtungata wothe ũhetwo nĩ Ngai, kana nĩ wa kũrĩithia yuthi, kana nĩ wa kũrĩithia atumia a ndigwa, kana nĩ wa kũrora athuri a ngoriai, ndũgatinie assignment ona ĩmwe, tondũ ũhetwo ũĩkaine nĩ ũkũrĩkia, ũhetwo ũĩkaine nĩ ũkũhota, ũhetwo ũĩkaine Wĩna ũgĩ wa ũndũ ũcio. Assignment ĩrĩa Jesu aheirwo nĩ ithe, akĩmwĩra niĩ nĩ ndĩkĩtie assignment yakwa. Arĩa akuũ nĩ mariũkĩte, arĩa mohetwo nĩ mohoretwo. Kũrĩ o hĩndĩ ndaringire ciama cia mĩgate na ciũngũyũ. Kũrĩ o hĩndĩ ndagereire maĩ igũrũ. Ndĩna wĩra mũingĩ mũno ndutĩte. Kwĩ hĩndĩ ndohorire etia mbia cia igoti makĩhonoka magĩũka ũthamaki-inĩ. Kwĩ hĩndĩ ndarũthĩrĩirie ũhinga wa andũ a kanitha rĩrĩa invaitirwo ranji nĩ mũthuri wetagwo Simeoni. Hagĩũka nake mũtumia ũtarĩ mwĩte iruga-inĩ rĩu, nĩ mũmũĩ wega. Agĩũka na mũcuba wa maguta na arĩ mũmaraya. Akĩũgũtha akĩwatũra akĩmũthambia nyarĩrĩ. Simeoni akĩambĩrĩria roho wa ũhinga. Akĩambĩrĩria kwarĩria ngoro yake na thĩiniĩ atĩ korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii nĩ angĩamenya na nĩ angĩakũrana mĩtugo ĩrĩa ĩtũrĩte na mũndũ mũka ũyũ. Jesu witũ akĩmũhũgũkĩra akĩmwĩra nĩ njũĩ mũndũ ũyũ nũ Simeon, ũguo tiga kũmaka. Wĩra ũrĩa wothe ũhete nĩ ndutĩte na ndutĩte ndĩ hamwe nawe Mwathani. Riri ũrĩa twatũire naguo tanomba thĩ baba-rĩ, ũcio noguo nderirĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ njarĩirie Farisai ngamera matige kũhana ndawa ya kũimbia mĩgate. Ũguo nĩ ndutĩte wĩra. Tareke ngwĩre, we assignment yaku ũramĩtinangia nĩkĩ? Ũraga kũmĩrĩkia nĩkĩ? Ũrorĩra wĩra ũcio wa youth nĩkĩ? Ũrenda manyitĩrĩrwo nũ? Ũrorĩra wĩra ũcio wa men's fellowship nĩkĩ? Assignment ĩyo ũrenda ĩrutwo nũ? Ndũtigio gũta tondũ nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo, nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arotũhotanĩra atĩ nĩ ngũgocithĩtie gũkũ thĩ. Nĩ ngũgocithĩtie gũkũ thĩ, nĩ ngũtĩithĩtie gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai reke tũkũgocithie gũkũ thĩ. Assignment itũ ĩrĩa nene ũtũhete nĩ ya gũgũtĩithia, ti ya kwĩyambararia, ti ya mwĩtĩo, ti ya kuga tũtingĩka na tũtingĩhota. Assignment ĩrĩa ũtũhete nene nĩ ya gũkũgocithia mũrũ wa Ngai, nĩ ya gũgũtĩithia, nĩ ya kũrũĩrĩra kiugo gĩkĩ, nĩ ya kũrũĩrĩra ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, nĩgetha tũhumbwo thũmbĩ na riri. Assignment ĩrĩa ũhetwo mũthuri ũyũ yakorwo nĩ ya Ngai, mĩmenyerere wega na ũtigĩrĩre nĩ warĩkia, na ũmenyerere ndũkanagwe kĩgeranio kĩa Ngai. Na nĩ ndĩmwĩraga ũhoro ũcio maingĩ, ũngĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai nĩ ũgwati mũnene mũno. Ona wĩ hau ũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno ũngĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai, no ũtũre ũterethete mĩaka yaku yothe, tondũ nĩ wagũire kĩgeranio kĩa Ngai. Rekei tũmenyerere tũtikagwe kĩgeranio kĩa Ngai, tondũ nĩ gĩkoragwo gĩ kĩritũ na gĩkoragwo gĩ kĩhũthũ mũno, na gĩkoragwo kĩhithĩte mũno. Na kĩgeranio kĩa Ngai kĩa mbere nĩ kwaga mwĩtĩo, kwaga mwĩyono, kwĩnyihĩria Ngai na kũruta wĩra wa Ngai na ngoro theru. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ aromũrathima. Rekei tũgocithie wĩra ũyũ, rekei tũgocithie Ngai ũyũ, rekei twambararithie Ngai ũyũ, tondũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjio na kana agarũrũke. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai ũyũ nĩ arĩ ũhoti, rekei tũmũgocithie. Ndũkaigue thĩna kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Ona werwo kanitha-inĩ kwanyu gũtirĩ Ngai, uga nĩ kũrĩ Ngai. Werwo kanitha nĩ cia Caitani, uga ti cia Caitani. Kũrĩa ũthiaga we nĩ ũĩ ti gwa Caitani, tondũ we nĩ ũĩ ũhoyaga Ngai. Ona nĩ kũrĩa thiaga ngarũgama ngoiga ĩhĩ, niĩ ndihunjagia Caitani, hunjagia ũthamaki wa Ngai. Na nĩ kwĩra njĩraga andũ magarũrũke, na ndũgakararanie na mũndũ, we hunjia na ũthiĩ. To maandĩko nĩ maregete ngarari thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere. Paulo nĩ arĩirie andũ a kanitha wa Korinitho mũno, na akĩmataara mũno, tondũ nĩguo kanitha ũrĩa warĩ mũritũ mũno, okorwo ndũrĩ wamenya, na nĩkĩo wĩ ngumo ũguo. Mwathani arogocwo. Kanitha ũrĩa wacokete kũritũha warĩ wa Thesalonike, no warĩ mũtana mũno, wahithaga waganu waguo na ũtana. Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie nĩkĩ gĩtũmaga wone hĩndĩ ya Idul Fitri ithĩramu rĩkĩheana irio, nĩ mawaganu mageragia kũhithĩrĩra, nĩ mawaganu mageragia gũkunĩka, muone nĩ ega na irio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na marutaga kũringana na ũrĩa mũndũ aganĩte. Ũngĩ waganĩte waganu mũingĩ, ũkaheana thaburia twendi cia irio, ũkĩgeria kwĩyarĩrĩria. Na itiheagwo andũ, iheagwo Akristiano nĩgetha muge barikiweni, makue irathimo cianyu. Ngai arotũteithia na Ngai arotwĩka maũndũ mega. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 20 verse 24, ona noho ndĩkĩrĩ verse 20, I mean chapter 20 verse 24, na tũthiĩte wega mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, atĩ niĩ mwene ndũre muoyo, na rĩrĩ, atĩ niĩ mwene ndũre muoyo, ndikuona tarĩ bata. Ingĩkĩhota gũkinyia njĩra gĩturi ĩrĩa ndonereirio. Ingĩkĩhota gũkinyia njĩra gĩturi ĩrĩa ndonereirio, thiagĩre. Njĩra ĩrĩa wonereirio thiagĩre nĩ ĩrĩkũ? Na hote kũhingia ũtungatĩri ũrĩa ndaheirwo nĩ Mwathani Jesu. Ũtungatĩri ũcio ũhetwo nĩ Mwathani Jesu, ĩtĩkĩra kũũhingia. Assignment ĩyo ũhetwo nĩ Mwathani, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩtĩkĩra kũmĩhingia. Ũtungatĩri ũrĩa ndaheirwo nĩ Mwathani Jesu nĩguo ũrĩkũ? Ũtungatĩri ũyũ waheirwo nĩ Mwathani Jesu nĩguo ũrĩkũ? Tareke tũthome hau. Bwana asifiwe sana. Nĩguo ũrĩkũ? Nĩguo wa kũhunjanagĩria ũhoro ũrĩa mwega wa wega wa Ngai, na ũkorwo wĩ mũira waguo. Ndĩ mũira waguo, niĩ ndĩ mũira waguo. No rĩrĩ, atĩ niĩ mwene ndũre muoyo, ndikuona tarĩ bata. Ingĩkĩhota gũkinyia njĩra ya gĩturi ĩrĩa ndoneirio thiagĩre, ndonereirio thiagĩre. Njĩra ĩno tuonereirio tũthiagĩre ya gĩturi-rĩ, ariũ na arĩa ithe witũ-rĩ, njĩra ĩno tuonereirio ya gĩturi tũgeragĩre-rĩ, tũrenda kuogora nĩkĩ? Tũrenda kũmima nĩkĩ? Tũrenda kũbuata njĩra cia andũ kĩũmbe nĩkĩ? Atĩ na hote kũhingia ũtungatĩri, no igua, ũtungatĩri ũcio ũhetwo no nginya ũhingie. By the way, ona kũhura itĩ kanitha nĩ ũtungatĩri ũhetwo. Gũthambia kanitha ũcio nĩ ũtungatĩri ũhetwo, ũhote kũũhingia, tondũ nĩ kũheo waheirwo. Kũhanda mahũa kanitha-inĩ nĩ ũtungatĩri ũhetwo. Kũrora ciana cia ndigwa nĩ ũtungatĩri ũhetwo. Kũrora ciana cia ngoriai, athuri akũrũ na atumia akũrũ nĩ ũtungatĩri ũhetwo. Njĩra ĩrĩa woneirio ũthiagĩre, tiga gwĩtigĩra. Rĩkia assignment yaku. Ngai akũhe ũhoti wa kũhingia assignment yaku ũtegwĩtigĩra. Finish your assignment. Rĩkia. Mwathani arogocwo. Ũhote kũhingia ũtungatĩri ũrĩa ũhetwo. Mũndũ ũgwĩtwo Tabitha kana na rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo agetwo Dorokasi thĩinĩ wa Atũmwo 9:45 kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, we ahetwo ũtungatĩri wa gũtumĩra andũ maburana hĩndĩ ya heho ta rĩu hĩndĩ ya gathano, ona gũtuĩka gaka gaitũ gathano nĩ gatũrigithĩtie riũa rĩrĩa rĩ gũkũ Rũirũ, gathano kau nĩ garatũrigithia. Bwana asifiwe sana. Ahetwo ũtungatĩri wa gũtumĩra ciana maburana, athuri akũrũ tũbuti, na tũbuti tũu na maburana macio rĩrĩa ahurũkire Dorokasi kana Tabitha rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo, Paulo mũndũ ũgwĩtwo Petero akoretwo ima kũndũ gwĩtagwo Jopa kwa mũthuri wetagwo Simeoni mũtanduki wa njũa, agĩkorwo aikarĩte nyũmba igũrũ, agĩkorwo nĩ athuri makĩrĩra, agĩkorwo nĩ atumia makĩrĩra, agĩkorwo nĩ ciana ikĩrĩra, tondũ ũtungatĩri wa Dorokasi nĩ warengetwo ihinda rĩtarĩ ikinyu. Ndũkareke ũtungatĩri waku ũrengwo, ndũgetĩkĩre gũkua premature death, nĩ tũtũre nginya tũiganie. Ũtungatĩri ũyũ wa Dorokasi warengetwo nĩ gĩkuũ kĩa ghafla, tondũ gũtirĩ handũ twĩragwo Dorokasi arĩ na thĩna wa mwĩrĩ ihinda iraihu. Bwana asifiwe sana. Othe makĩambata kũrĩa Petero arĩ e nyũmba igũrũ akĩhoya, makĩmwĩra tarora, mũtũmwo wa mwathani ũgwĩtwo Dorokasi, mamwĩtire mũtũmwo, mũrutwo wa mwathani ũgwĩtwo Dorokasi nĩ ahurũkĩte, na ici nĩcio burana iria aratũtumagĩra, tũtũ nĩtuo tũbuti tũrĩa aratũheaga hĩndĩ ya heho. Makĩonania gĩko kĩrĩa arekaga, na tondũ assignment yake ndĩathirĩte, mũndũ wa Ngai akiuga onio harĩa akometio, amwĩtire agĩũkĩra, Tabitha, Dorokasi, ũkĩra, ciana cia ndigwa ndũrĩkĩirie gũtumĩra maburana, mwathani arogocwo. Tabitha, ũkĩra, athuri akũrũ nĩ marakũbatara nĩgetha ũmatwarĩre tũbuti hĩndĩ ya heho. Finish your assignment. Ndũgetĩkĩre gũkua wĩ mwĩthĩ ũtarĩkĩtie ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩkĩo mũrũ wa ithe witũ Paulo araria akoiga niĩ nĩ ndũĩte mbara njega, nĩ kũmwarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Thĩinĩ wa Atũmwo 20 raini ya 24 ĩroiga atĩrĩrĩ, ngũcokerere, no rĩrĩ atĩ niĩ mwene ndũre muoyo ndikuona tarĩ bata, ndikuona tarĩ bata, ingĩkĩhota gũkinyia, haleluya, njĩra-inĩ ĩrĩa ndoneirio thiagĩre, njĩra-inĩ ĩno ndoneirio thiagĩre, rekei tũmĩthiĩre na tũhote kũhingia ũtungatĩri ũrĩa twaheirwo nĩ Ngai, tũhote kũhingia ũtungatĩri ũrĩa twaheirwo nĩ Mwathani Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ maũndũ maku moragagwo ũtahingĩtie, nĩ kũrĩ maũndũ maku maninagwo ũtahingĩtie. Ngai witũ arotũteithia atĩ naguo ũtungatĩri ũyũ nĩ ũrĩkũ? Nĩguo wa kũhunjanagĩria ũhoro ũrĩa mwega wa wega wa Ngai, tũrĩ aira aguo, ndĩ mũira waguo. Haleluya, niĩ ndĩ mũira wa ũhoro ũyũ, onawe wĩ mũira wa ũhoro ũyũ. Nĩkĩo kĩratũma ũthikĩrĩrie mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, nĩkĩo kĩratũma ũthikĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, nĩkĩo kĩratũma ũthikĩrĩrie mwena-inĩ wa YouTube na Facebook, tondũ wĩ mũira wa ũhoro ũyũ. Nĩ tũkũhunjia na tuge Jesu nĩ mwathani, na nĩ tũkũhunjia tuge kanitha ti cia Caitani, nĩ tũkuga na nĩ tũkwanĩrĩra tũtegwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndũgetĩkĩre kũrengarengerwo matukũ maku ma gũtungata nĩ roho wa kũguoyohio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgetĩkĩre kũrengarengerwo mũtũrĩre waku nĩ guoya, ndũgetĩkĩre. Dorokasi arahũrirwo athiĩ na mbere na assignment yake, onawe ũkĩra hau ũrakomete ũthiĩ na mbere na assignment yaku. Ndũkende kũmenya kana kũrĩ andũ megũkĩte macakaya. Ndũkende kũmenya kana kũrĩ andũ mekwarĩtie. Ndũkende kũmenya kana kũrĩ andũ megũkuoheirie barabara-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwĩraga ona my father, my real father, nĩ akuithĩtio hĩndĩ akomete thibitarĩ Kenyatta. Niĩ ngiuma kũinũkia tũindo ndoimĩte natuo thibitarĩ mũciĩ, ngĩcoka na wĩra-inĩ. Ndĩratũngana na chairman wa kanitha na Ndarama na andũ a kanitha, tũgĩtũngana. Hĩndĩ ĩyo ndagĩthiaga o tũmagũrũ we, nĩ gatene. Makĩnjĩra pole sana, tũtiramenyete, Ngai akũmenyerere. Ngĩrigwo atĩrĩ, kaya nĩ atĩa maroiga? Mwathani akũmenyerere, ahe ngoro ĩyo yaku thayũ, na tondũ nĩwe ũtwĩkĩraga hinya na ũgatũma na makarĩra hanini. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩritũ. Gĩakuithĩtie baba atakuĩte. Na makoya ndarama moke kanitha, macakaya. Mwathani arogocwo. Pole sana, ũi. Na nĩ marĩraga biũ, no niĩ nyonaga nĩ maithori mohinga tondũ mamenya ndathiĩte kũndũ rĩ. Ona aku acio mokĩte mbere matiokire. Gwethaga gacibũ nguonie ũrĩa mekaga atumia a kanitha. Haleluya. Nĩ kũrĩ andũ marengaga matukũ maku. Ona mababa itũ ndakwa nĩ marengetwo. Bwana asifiwe sana. Na ndarĩkĩtie wĩra. Rĩkia assignment yaku. Makĩnjĩra rĩu wathiĩ na mwena ũrĩkũ? Nĩ ũkwenda mũndũ ũgũgũtwara na kũu wathiĩ? Nĩ ũkwenda mũndũ ũgũgũtwara kũu wathiĩ? Kana ũkwenda atĩa? Ngĩmera ĩhĩ mũtikamake na mũtikaigue mwĩna thĩna. Ndiranyita mũraria ũhoro wao. Atĩ ndũranyita. Na ndiranyita nũ mũranjĩra mwathiĩ gũcakaithia. Makĩnjĩra twakĩrwo mũthee nĩ ahurũka. Ngĩmũria mũthee ũrĩkũ? Nding'ũri. Ũcio nĩ araikara mĩaka ĩngĩ 7 na nĩyo aikarire. Nĩ atigĩtie mĩaka ĩngĩ 7. Nĩguo ndĩrahoire Ngai ndĩramwĩra amuongerere. Na mũrimũ ũrĩa arwarĩte warĩ mũru tondũ arĩ na internal bleeding. Ĩkanyitana na stroke. Thakame ĩgaitĩka hakiri-inĩ, ndarĩ garbage. No igũrũ rĩgĩathana tondũ nĩ ndarũgamire mwanya-inĩ. Na ngĩandĩkĩra Ngai maũndũ marĩa ndĩrenda njĩke mũthuri ũcio akĩonaga. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kũrengarengerwo ũtungata waku. Na harĩa mĩaka 7 yathirĩire, niĩ ona ndiaririkanaga. Ndaririkanagio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. No ho ahurũkĩire. Na ni maũndũ marĩa ndendaga kũmwĩkĩra na gwĩka, tondũ atũrerete na thĩna mũingĩ mũno. Kuma Waithĩra akĩhurũka, ndahikanirie, my father ndahikanirie. Aikarire na ithuĩ agĩtũnyita ũguo, agĩtũrera, agĩtũrera. Hĩndĩ ĩyo maitũ akua na 34 years, my father arĩ na 38 na ndahikanirie. Na akuire na 70 kĩndũ hau ũguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda rĩrĩ nĩ tũmenyete tũtikũrengarengerwo matukũ na tũtikũnyihanyihĩrio twage kũrĩkia assignment iria tũhetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gĩa na hinya, gĩa na grace ĩyo ya kũrĩkia assignment iria ũhetwo nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha tũrĩ rũgendo-inĩ rwa atũmwo. Reke ngũthomere kiugo kĩ haha ĩ, nĩgetha ũnyite. Kĩara-inĩ ya rĩrĩ, kĩara-inĩ ya 25. Yes. Na rĩrĩ, rĩu nĩ njũĩ atĩ inyuĩ inyuothe, o inyuĩ ndacangacangaga kwanyu ngĩheanaga ũhoro, ndacangacangaga kwanyu. Ũnyite mũno haha, o inyuĩ ndacangacangaga kwanyu ngĩmũthaitha, oi rekei hunjie, rekei hunjie tu Jambo Radio, rekei hunjie tu na TV. Nĩ njanganjangĩte ma TV-inĩ maingĩ, nĩ njanganjangĩte ma radio-inĩ maingĩ. Mwathani arogocwo. No ndirĩ ndacangacanga na ũrutani ũngĩ, nĩ wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ona kũrĩa ndanahunjia, na nĩ ngenaga nĩ platform ndaheirwo nĩ Rose Kimotho thĩinĩ wa Three Stone TV, na ngĩheo chance ya kũhunjia kuo mũno hakuhĩ mĩaka 3, na tũkĩhunjia na mũndũ wetagwo Kĩhenjo mũno, nĩwe wanihostaga. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka rĩngĩ nĩ ariganagĩrwo agekĩra ũcomedian, No ngakĩmwĩra we twĩ kiugo-inĩ, mwathani arogocwo. Gwĩ kũndũ kũingĩ mũno ndanacangacanga ngĩhunjia ũhoro ũyũ, ngĩheo platform ya hinya mũno nĩ Rose Kĩmotho, na Ngai arathime mũtumia ũcio, na akĩnjĩra mũtungatĩri tungata na ndũgetigĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twanacangacanga, ndũgetĩkĩre assignment ciaku irengwo, ndũgetĩkĩre, ndũgetĩkĩre ũragwo nĩ andũ na kanua kao. Ũkĩra ũrĩkie assignment yaku. Mwathani arogocwo mũno. Laini ya 25 nĩwe ĩroiga atĩ na rĩrĩ, rĩu nĩ njũĩ atĩ inyuĩ inyuothe, o inyuĩ ndacangacangaga kwanyu ngĩheanaga ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, mũtigacoka kũnyona ũthiũ rĩngĩ. Tondũ wa ũguo nĩ nguga na ma o ũmũthĩ ũyũ atĩ ndirĩ hingo ingĩcokererwo nĩ thakame ya mũndũ o wothe angĩũra. Nguga na ma mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya no tukũ ndikomaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, njiyũrĩtwo nĩ kĩeha, ndirĩ ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori. Haleluya. Rwĩ kũu YouTube-inĩ nĩ mũkũruona, na Ngai witũ amũrathime. Ndingĩcokererwo nĩ thakame ya mũndũ, ndirĩ ũru ũngĩnjokerera. Gũcanga nĩ njangĩte, onawe gũcanga nĩ ũcangĩte. Ĩtĩkĩra ũrũgame ũrĩkie thabarĩ. Na tũine rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa nyĩmbo-inĩ cia kũinĩra Ngai. Nĩ njangĩte o kũraya, nĩ ngwĩrira rĩu. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ gũkorwo ruo, nĩ gũkorwo ndirĩ ndatithia ta ndĩ na guoya ngĩmũmenyithia maũndũ mothe marĩa Ngai atũire aciragĩra gwĩka. Ugai ameni. Tũtigũtithia ta twĩ na guoya kuga kanitha-inĩ kwĩ Ngai, kuga kanitha ti cia Caitani. Tũtigũtithia ta twĩ na guoya. Haleluya. Na wakorwo wĩ na guoya, wamũkĩre ũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũririkane. Nĩ tũcokereirie rũgendo-inĩ rwa tũmwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na rĩu mũthenya wa Wednesday nĩguo tũgathiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa atũmwo, na tũkambĩrĩria. Ndarora rĩ, nĩ ndĩronire andũ nĩ maranyandĩkĩire, maranjĩra ĩhĩ twakinyĩtie, na andũ nĩ maigaga rekondi. Ngai amũrathime mũno mũno. Nĩ ndĩrandĩkĩirwo nĩ andũ ta mũgwanja na ndĩrakena megũkĩra atano thiaga na mbere. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ, twakinyĩtie atũmwo igĩrĩ, reke tũthiĩ na mbere na atũmwo igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndetĩkania na inyuĩ ũguo mũranjĩrire, ũguo nĩ mũtũraga mwetereire Jambo Radio, na nĩ mũtũraga mwetereire ũhoro wa rũgendo rwa atũmwo. Na ithuĩ rĩ, tũkũrũgama na kiugo gĩkĩ, nĩ gũkorwo ndirĩ ndatithia ta ndĩ na guoya ngĩmũmenyithia maũndũ mothe marĩa Ngai atũire aciragĩra gwĩka. Haleluya. Ĩyo nĩ raini ya 27. Ta reke ngũthomere raini ya 28 nĩgetha tũrĩkie. Wĩmenyagĩrĩrei inyuĩ ene, ona mũmenyagĩrĩre andũ othe a rũũru. Haleluya. Ndĩmenyerere niĩ mwene na menyagĩrĩre andũ othe, haleluya, a rũũru rũrĩa Roho Mũtheru amũtuire arori aruo, nĩgetha mũrĩithagie kanitha wa Mwathani. Ũguo nĩ kũrĩ na kanitha wa Ngai. Ũrĩa ũroiga kanitha nĩ cia Caitani nĩ hake. Tareke ngũthomere raini ya 28 no nyite hau no kururĩre na wandĩke ngoro-inĩ na meciria-inĩ na ibuku-inĩ rĩaku. Wĩmenyagĩrĩrei inyuĩ ene, o na mũmenyagĩrĩre andũ othe a rũũru rũrĩa Roho Mũtheru aamũtuire arori aruo, nĩgetha mũrĩithagie kanitha wa Mwathani, Ũrĩa egũrĩire na thakame yake. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na gĩkeno irogĩa igũrũ rĩanyu. Ngai witũ, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ, ririkana mĩtambo ya Jambo Radio, ririkana arori a mĩtambo ya Jambo Radio arĩa mamĩrũgamagĩrĩra. Mwathani, mateithie na ũmahotithie nĩgetha Ngai tũrĩkie assignment iria ũtũhete kũhunjĩria andũ aku kũgerera mĩtambo-inĩ ĩno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Bwana wa njohi, ngũkinyia hau, na Ngai akũrathime na agwĩke wega, na nĩndakena nĩ ihinda rĩu, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngetwo Archbishop Dr. John Gĩthirĩ, na ndungataga na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa studio citũ iria Ngai atũrathimĩte nacio thĩinĩ wa Theophilus Plaza, kũrĩa Ngai atũhete wabici. God bless you. Asante sana, thank you very very much indeed, Bishop, nĩ tondũ wa gũtwara wega ũguo. Ithaa rĩmwe rĩarĩkia kũinĩkĩrĩra rĩa gũthoma na kũbundithio kiugo kĩa Ngai. Tũgacokeria Ngai ngatho mũno na tũkamũtĩa mũno nĩ tondũ wa ũndũ ta ũyũ na kiugo ta gĩkĩ kĩrotũkĩra ihinda ta rĩrĩ, mũthikĩria wa Jambo Radio, rĩrĩa kwĩna maũndũ maingĩ mũno, and Archbishop addressing things as they are and addressing them as they should be. Tũgacokeria ngatho, tũgacokeria Mwathani nĩ tondũ wa wĩra ta ũyũ atwĩrĩra twĩrĩte naguo, agagĩtũrehera tũgĩtĩra hamwe na kiugo gĩake. Wĩ handũ ũngĩenda gũkorwo gũtũgeithia, hihi harĩa arĩ ti macumba-inĩ mũno, harĩa arĩ no ahote gũkorwo akĩgeithia Archbishop, ona ahote gũkorwo akĩheana insight ya kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mweke ũyũ nĩ waku. Ũkũhihinya *5 nĩgũkuona gũkũhingũrĩra mĩtambo na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ wa kĩrathimo. Na ndona maitũ witũ gwĩtwo maitũ wa Fred e haha hamwe na ithuĩ. Maitũ witũ, good morning, Mwathani Kristo aheo ũgoci. Good morning, Bwana asifiwe. Amina. Ĩĩ, ndĩ ndona ndagĩka cigana ũna ngĩkĩrĩ wĩra-inĩ, no nĩ ndathi keheririe, no nĩ ngũthikagĩrĩria. Na nĩ ndakena mũno nĩ kiugo kĩa bishop. Although gũtirĩ hĩndĩ itarĩ ndakorwo ngĩigua, tondũ njiguaga akĩhunjia no mũhunjĩrie ũngĩ. Yani ndiũĩ ngiuga atĩa, no nĩ ngenaga rĩrĩa ekũhunjia. Na ũmũthĩ tondũ nĩ ngĩire kamweke, nĩ ndaigua maũndũ maigana ũna. Wa mbere nĩ atwĩra atĩrĩrĩ, tũtige tũkire gũtinĩrio mũtũrĩre witũ. Nĩ andũ nĩ maugaga, rĩu nĩ wendo wa Ngai, nĩ agĩthiĩ kana nĩ agĩthiĩ, rĩu no Ngai ake ũrĩa ũkwenda. Andirikania hĩndĩ ndadiagnoicirwo na leukemia. That was in July 2023. Na rĩrĩa my primary care doctor anjĩrire thiĩ kwa oncologist, nĩ ndakĩmenyire ti kwega. No ta ũrĩa rĩu gĩkĩhana, andũ nĩ magugaga ũkagenda kũmenya, tondũ niĩ anjĩrire, "You have seen some blood in your blood work, ingĩenda kũmenya what are blood." Ngĩkĩona rĩu nĩ kĩrĩa kĩu nĩ cells icio cia leukemia, na itigĩthima kwa hematologist oncologist. Ndathiĩ nĩ ndonire herwo hakĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa marwara mũrimũ ũcio rĩ, survival yao nĩ 37%. Noigua 37% is a very low percentage. No ngĩra Ngai 37%. Amen. Na ngĩgĩthiĩ ngĩkĩrorwo, ngĩrwo noguo, na ngĩrutwo thibitarĩ na ngĩrwo mũrimũ ũcio, those cells go very fast, so you need to go to the hospital as soon as. Na nĩ ndagĩthire ũguo noguo gwagĩthire, na ngĩadmitwo. Ndonwo June ũguo hau gatagatĩ-inĩ na July, ngĩkoma thibitarĩ. No rĩu ũgĩkoma gũkũ nĩ mathiaga ũgatarĩrio wega, ũtananjia gũtwitwo ũgatarĩrio wega ũrĩa mũrimũ ũcio ũhana na njĩra iria ũngĩthondekwo nacio. Rĩu ndagĩtarĩ agagĩcoka agagĩkwĩra, "I would prefer you to take this." Rĩrĩa ndarĩirie no menye niĩ ndiarĩ mũrwaru na ndiathiaga nĩ ũndũ wa kũrwara, ndathiaga tondũ o ũrĩa nĩ blood work, tondũ mũndũ nĩ athiaga yearly. That's what I had gone for, so I was not sick. Akĩnjĩra tondũ we mwĩrĩ waku wĩna hinya, mwĩrĩ waku ti mũrwaru, gũgĩthondeka na njĩra ĩno na ĩno na ĩno na ĩno, na akĩnjĩra survival rate yayo nĩ 80%. Nona niĩ nĩ ngũnyitĩire ĩrĩa ya 37, rĩu ona ndoka nderwo nĩ 80%. Rĩu ndĩranyita na kiugo kĩrĩa Bishop oiga atĩ andũ no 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 wĩtuĩre na no ũtuĩrwo nĩ andũ ĩ ũtũũro waku ũkuhĩhe. Niĩ ngũnyitĩte 37, ndacoka ona ndoka nderwo nĩ 80. Na hĩndĩ ĩyo nĩgetha njĩke ndware rĩ, my mom died at 103. Ona akuire rĩu ndekĩtwo bone marrow transplant, akuire na 103. Na nĩ ngoro yakwa nĩ yanjĩraga atĩrĩrĩ, niĩ no nyende gũtũũra matukũ maingĩ na gũkĩra my mother. Kĩhinda-inĩ kĩu rĩu itarwarĩte, iterĩtwo ndĩ mũrwaru. Koguo rĩrĩa nderirwo nĩ ndeciririe ũyũ nĩ caitani ũtarenda njigue matukũ marĩa ndĩreraga Ngai ngĩenda, tondũ no igue we na 103 na ndĩrenda gũtũũra ona mĩaka mĩingĩ gũkĩra, no haha nĩ hoka kĩũndũ kĩngĩkũnina. So meciria makwa mokire harĩ Psalms 91, na nĩyo ngwenda gũthoma harĩa rĩu ndahoyaga, tondũ ona nĩ nderire atumia gwitũ kanitha twatũra tũhoya na Psalms 91 hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrwaru. Na ciugo iria ciokire harĩ niĩ nĩ ici, Psalms 91 of 14 16. Ngũthoma na Gĩthũngũ tondũ harĩa ndĩ Bible ĩrĩa ndona kuo nĩ ya Gĩthũngũ. Ĩrauga atĩrĩrĩ, "Those who love me, I'll deliver. I'll protect those who know my name. When they call to me, I will answer them. I'll be with them in trouble. I will rescue them and honor them. With long life, I will satisfy them and show them my salvation." Rĩu kĩgĩa 16 nĩkĩo ndonire nakĩo. "With long life, I will satisfy them and show them my salvation." Ngĩona okay, ndĩretagia ũtũũro mũraihu. Haha nĩ ndoka rĩu ndonio kĩndũ kĩngĩnginyĩria ũtũũro. No kiugo kĩa Ngai gĩtinagarũrũka. Angĩkorwo he will satisfy me with long life, definitely he will. Koguo niĩ na that long process ndatũra nayo, gũtirĩ hĩndĩ niĩ ndonete ngĩkua. Koguo nĩ kiugo kĩu kĩa Bishop ndĩrekĩra hinya atĩ no tũkinyĩrie ũtũũro. O toguo kũigua andũ mokaga gũcaya gũcakaya, ona kũrĩ andũ merĩte my husband rĩu niĩ ndingĩkĩhona. Can you imagine mũndũ agĩũka kwĩra mũthuri waku ũguo na nĩ ũrwarĩtie? It is very sad. Tiga cio rĩu mokaga macakaya, Bishop. Ũyũ nĩ mũndũ ũramwĩra ĩĩ nĩ rĩu mũrimũ ta ũcio rĩ kũhona na rĩu nĩ niĩ na ndĩho na haha handũ hingĩ nĩ hangenia haha ũrauga atĩrĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo nyuma bara na ndigĩtigĩte handũ auga atĩrĩ nĩ kwao gũtarĩ Ngai, makiuga kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai, nĩ kwao gũtarĩ Ngai. And I believe that acio nĩ kwao kana hihi kũrĩa marathiaga, ithuĩ kanitha kũrĩa tũthiaga nĩ kũrĩ Ngai na nĩ tuonete Ngai. No na ithuĩ nĩ tũkũbatara tũikare ta andũ acio a Ngai nĩgetha tũtikae gũkinya handũ twĩrwo nakuo kanitha gwitũ gũtirĩ Ngai, tondũ kanitha ti nyũmba, nĩ niĩ nawe. Koguo nĩ tũkũbatara gũikara ta Ngai ũcio nĩgetha nakuo gwitũ gũtikorotwo. No na makĩorotaga nĩ kwao gũtarĩ, gwitũ nĩ kũrĩ, tondũ kanitha nĩ ngoro yakwa. Koguo niĩ nĩ ndakena nĩ kiugo kĩu, Bishop, na nĩ ngenire nĩ kũgĩa na kamweke, tondũ ti kaingĩ ngĩaga na kamweke. But I thank God that I was able to listen to you, na nĩ ndacokia ngatho nĩ nyingĩ. No nyanjirie kĩhunjio kĩngĩ na ti wega, ndikwenda kũhunjia. Mwathani akũrathime mũno na akũrathime bwana wa njohi, my son. Ngai witũ arotũra atuĩkĩte wega na atũmĩrĩrie na atwĩkĩre hinya na wa gũtũra thĩinĩ wa Mwathani. Thank you so much. Amen, amen. Nĩ ndakena nĩ compliment ĩyo, bwana wa njohi. Yes. Na Ngai akĩrathime mwarĩ wa ithe witũ ũcio na amũtũrie mĩaka ĩyo erirĩirie. Amen. No no tũgũthoma ũhoro wa kũrora ũrĩa andũ mathiaga kũhakwo maguta ma mũico, tũregane na ũhoro ũcio. Nĩ thomithĩtie mũno, tondũ wĩ mũtungatĩri ndũbatiĩ gũthiĩ kũbangana na kũhaka mũndũ atĩ maguta ma mũico, tondũ nĩ arwara mũno, we wambia kũmuohora, wambia kũmuohora nĩwe wamũmbĩte, nĩwe wamũhete matukũ ma gũtũra thĩ, na maguta nĩ marĩ hinya wamo. Nĩ tũkũregana na maroho macio atĩ ma maguta tuma kũhakang'ania maguta ma mũico, tondũ tũronire ndarehota. Ũramũrengera matukũ nĩ maku, nĩwe ũheanaga muoyo. Wathi kũrengera mũndũ wene matukũ nĩkĩ? Nĩ wakwĩra andũ ao nĩ manogetio nĩwe wĩ mũtungatĩri. Mĩtugo ĩyo nĩ ndĩmĩarĩtie na ngera andũ a ndini matigane nayo. Ona semina iria ndanathiĩ ciahunjia ngamera mũtigage gũthiĩ kũhaka andũ maguta ma mũico, reke andũ matũre, reke meyoerwo nĩ Ngai. Mũndũ ndatumbũragwo ta mbũri, mũndũ nĩ gwetererwo etagĩrĩrwo akinyie ithaa rĩake rĩrĩa Ngai athanĩte, no ti gũthiĩ kuga atĩ nĩ wamuohora. Ũramuohora nĩkĩ? Ndũngĩhoya hone, ũrahota kũmuohora no ndũngĩhota kũhoya hone. Maũndũ macio mothe nĩ tũkũmathomithia nĩgetha andũ memenye na metaũkwo. Thengiũ bwana wa Njohi, ndaigua ta tũngĩcoka kĩhunjio-inĩ. Right, asante sana. Yeah. Right, asante sana. Thank you so much, Bishop hamwe na maitũ witũ nĩ tondũ wa your compliment, I mean your insight thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ona ningĩ nĩ tondũ wa such a testimony na nginyagia kũmĩrĩria arĩa hihi ona mangĩkorwo makinyĩte handũ makerwo nĩ mũgũthira, ĩ rĩu we witũ na Ngai, maũndũ ta macio andũ matwĩraga. Rĩu twaikara tũmenyete atĩ ithuĩ Ngai nĩ egũtũhe mĩaka na he will sustain us and he will reward us with a long life, tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi. Asante sana, Bishop, nĩ tondũ wa nginyagia ũrutani ũcio, nĩ tũkũweterera mũno nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩa Ngai. Thank you mũno makĩria. Nĩ ndĩrona 5540 onake nĩ ekwenda gũtũgeithia. Good morning. Good, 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 good morning. Good morning. Ĩĩ, bwana asifiwe Mr. Wanjohi, na nĩ ndageithio na Bishop. Ndageithĩka mũno. Na niĩ nĩ ndakena nĩ ũndũ wa Bishop gũtũririkania atĩ mũndũ nĩ ahetwo ũtungatĩri. Nĩ ma ũguo ũrona tũgĩkũra ithuĩ nĩ tuonaga aciari aitũ kana ona ithuĩ tũgathiĩ hihi kanitha kũrĩa twanathomera, gũkorwo kwarĩ gwa tĩri, twathiaga kũhata twĩ twana tũnini, makĩbuataga aciari aitũ tondũ marĩ etĩkia. Ngakena mũno nĩ kũririkanio ũguo. No ũkorwo na ũtungatĩri ta ũcio wa Njohi ũhetwo, no ũkorwo ona to kũingĩraga Jambo Radio ũgatũhingũragĩra, kĩu nĩ kĩheo, na no ngũkena nĩ ũguo twaririkanio atĩ mũndũ ndakae kwehererio kĩheo gĩake. Mũndũ wothe nĩ ahetwo kĩheo, nĩ kũrĩ arĩa kũnyitĩrĩra, nĩ kũrĩ arĩa a gũthiĩ keheri-inĩ makahoya, nĩ kũrĩ ũngĩ ũtanogaga, na ngacokeria wakiri ngatho tondũ onokorwo nĩ witũ ti kũmũgathĩrĩria nĩ ũndũ wa kũrũgama na Jambo Radio, kĩu nĩ kĩheo, na nĩ kũrĩ andũ mangĩgũthinĩkania magakwĩra karĩ yaku nĩkĩ ũgayaga, na hatirĩ kĩndũ akĩgayaga, ngakiuga kĩu nĩ kĩheo. Koguo kĩrĩa mũndũ ahetwo nĩ Ngai rĩ, ndũkareke mũndũ agĩthinĩkanie. Okorwo we ndarenda rĩ, we thingata nakĩo, tondũ nĩ twaririkanio ũmũthĩ atĩ nĩ tũhetwo ũtungatĩri. No nemwo nĩ kũhunjia, no nĩ hetwo ũtungatĩri wa kũrũgama na Jambo Radio, kana nĩ hetwo na ũtungatĩri wa gũkorwo nĩ niĩ ndĩrathiĩ keheri-inĩ, ngamĩkĩragĩrĩra ndungata cia Ngai mahoya-inĩ ona itekuonwo. Koguo Ngai akũrathime Bishop, na Amen. ngakena nĩ ũndũ wa Jambo Radio. Ngai nĩ oĩ, tondũ kĩheo gĩkĩ kĩa Jambo Radio Ngai gĩtigũthinĩkanio, nĩko nĩkĩo toro wa kũiguaga kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ihoya rĩakwa Ngai arotũma Jambo Radio ĩthiĩ na mbere, na kũrĩa ĩngĩkorwo yohetwo tũkoiga nĩ ĩkuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha ĩhote gũtwara injiri kũndũ guothe, tondũ ĩgĩũkaga Monday through Friday, na Ngai amĩke wega na amĩohore, na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha ona tũgarũrũke o ũguo tũrerwo, tondũ rĩrĩa twaigua kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũcenjagia na nĩ gĩgwakaga na nĩ gĩtũmaga ũgĩe na kũũmĩrĩria na gĩgatũma wĩtaũkwo mũno. No nĩ wethomera kiugo kĩa Ngai, tigwetagĩrĩra o rĩrĩa tũrakĩingĩra Jambo Radio. Nĩ twĩragwo nĩ kaingĩ nĩ bishop tũtikamũbuate, tũthome kiugo kĩa Ngai gĩkĩ, twakĩrũmĩrĩra tũtikahĩngĩta, tũtikahĩngĩtwo. Ona nĩ morathi mau maroka tũkĩrwo gũtirĩ Jesũ. Koguo rĩ, nĩ twĩthomerei kiugo kĩa Ngai, andũ aitũ, nĩgetha tũhote gũtoria mbara iria cirĩ kuo, and especially at this time Akristiano na kanitha nĩ irahũrwo mũno na aingĩ nĩ makuire ngoro. Narĩ korwo twarũgama ithenya-inĩ tũmetie mokage makaigua kiugo kĩa Ngai nĩgetha matige gũikara mĩciĩ na kũrĩa hihi manakĩũrwo nĩ hinya kana kũrĩa mano moragwo ngoro hihi nĩ makanitha, Ngai amacokererie rita rĩa kerĩ, tondũ nĩ twerwo nĩ tũhetwo ũtungatĩri thĩinĩ witũ. If we are there, no ũkorwo wĩ evangelist, hunjĩria andũ, mere nĩ kũingĩragwo Jambo Radio, magoka makaigua kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha Ngai witũ ũcio wonaga hitho-inĩ atuĩke wa gũtũrathimaga. Otherwise, rathimoi mũno na mũgĩe na mũthenya mwega, na nĩ thengiũ ndungata ya Ngai. Ngai akũhe hinya mũingĩ, akũgitĩre, na nĩ ngenaga niĩ nĩ ndũgamaga, ndũrĩ guoya, nĩ waragia kiugo kĩa Ngai ũrĩa kũrĩ. Ũguo na ithuĩ rĩ, tusimame kidete, tũconorithie ngoma. Angĩkorwo andũ angĩ nĩ megathagĩrĩria rĩ na maũndũ marĩa mareka rĩ, what about us? Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai mũnene wĩ hinya. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũbĩrĩte as Christian. It's a waking call that may God help each one of us tũũkĩre na tũigue mũgambo wa Ngai kũgerera ndungata ciake. Asanteni. Amen, amen. Nawe Ngai akũrathime, Margaret Gatua. Thank you. Amina. Asante sana. Thank you, Bishop. Yes. And thank you, Madam Margaret. Sorry. Madam Margaret, nĩ tondũ wa your insight na nginyagia that encouragement to us. We really appreciate and we thank God for you. Twakena nĩ kũmũigua inyuothe, kũmũigua mũgĩtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. We really thank God and give God all the glory. Ngatho na ũgoci ciothe irocokerera Mwathani, nĩwe mwene gũtũma maũndũ mothe mahanĩke. Gũtirĩ ũndũ mumaga na thome na gũtirĩ ũndũ ũngĩhanĩka atetĩkĩrĩtie. Ũguo ũrĩa wothe etĩkĩrĩkĩtie, twakĩmũgoca nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ndikwenda kwaria makĩria ma hau, kwenda gũcokeria Bishop Mwaro nĩgetha atũhe kĩrathimo tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra itũ ya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Karibu sana, Bishop. Nĩ thengio mũno, bwana wa njohi, na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ acio othe makĩaria na arĩa othe matũthikĩrĩria, ona arĩa othe tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Namba yakwa ya thimũ nĩ nyendaga kũgweta nĩ 0720 44 34 64, 0720 44 34 64, na no ndĩngĩ 0722, ĩyo nĩyo yũĩkaine mũno, 0722 470 544. Na ũhoro ũrĩa wothe tũraria wĩ YouTube-inĩ, no ũingĩre YouTube channel yakwa ĩtagwo Archbishop Dr. John Gĩthirĩ, na waingĩra kũu nĩ ũgũkora morutani marĩa Roho Mũtheru wa Ngai andeithĩtie ngathomithia bũrũri, ngathomithia thĩ yothe, ngathomithia matũra, ona ngakorwo ngĩthomithia atungatĩri arĩa Ngai anjĩtĩkagĩria gũthomithia. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromwĩka wega. Njuge Ngai akũrathime, bwana wa njohi, na Ngai agwĩke wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu, na nĩ ihinda rĩega rĩna Ngai, na nĩ tondũ nĩ watũingĩria, nĩ watũhe kanya, ndũnatũrenga, ndũnareka mĩtambo ĩkwame. Ngai akũrathime mũno na akũhotanĩre. Rĩu o harĩa ũrĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Wĩtĩkie wĩ muohore, na wĩtĩkie wĩ mũrathime, na wĩtĩkie wĩ mũririkane nĩ Ngai, na wĩtĩkie wĩ mũhe ũtungata wa gũtungata, na ndũkareke ũrengarengwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona matukũ maku ndũkareke manyihanyihio nĩ mũndũ, ona mĩkĩre yaku ya maũndũ ndũkareke ĩthatio nĩ mũndũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuothe mũrathimwo na tuganĩre hamwe. Amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom. Tuonane Wednesday mathoo ta maya. Thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ akwa a online othe nĩ ndona nĩ megũkĩte na nĩ mũkũnyitĩrĩire wega na mũkanyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai. Ngai amũrathime arĩa othe tuma mwena wa YouTube na arĩa tuma mwena wa Facebook. Shalom, shalom, shalom. God bless you. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880 100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.